Ikinya ria ngwataniro ya AZIMIO la UMOJA ria gũtabania mĩrũrũngano gatagatĩ ka Nairobi nĩrĩũkĩrĩirwo nĩ atongoria a makanitha makiuga ndĩrĩ na kĩguni o tiga ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Gũkũ Nairobi gĩkundi gĩa pastors mashinani matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Josephat Njoroge maugĩte nĩ harĩ bata ngwatanĩro ya AZIMIO gwetha njĩra ingĩ cia kwarĩrĩria mateta mao ithenya-inĩ rĩa gũthararia biacara o ũndũ ũmwe na thayũ wa mũingĩ. Andũ acio mangĩkorwo mena wendi mwega wa bũrũri ũyũ no nginyagia umwe wao arĩ gwathi nigetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ twamwĩhoya twĩnyihĩtie mũtikareke gũitwo thakame rĩngĩ mwĩtĩkire tu mũnyitane hamwe. Oho nĩ morĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO RAILA ODINGA aregerie mũrũgamo wake na mahekanya mĩario gatagatĩ kao na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia. Andũ manaiga kwĩna maandamano ma thayũ no gũgakorwo kwĩna andũ angĩ mena roho wa kũiya tondũ no njuge kĩongozi wa upigani wendaiyaga no kũrĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra makoragwo mena nia ya gũthũkia rĩtwa rĩake. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩa Clergy Accord Movement matongoretio nĩ Julius Maina nĩ makomithĩtie mũhunjia wa MURUTANI MUGOMU Paul MACKENZIE rĩu makĩenda thirikari ĩmũkinyũkĩrie makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. If you find one in the church, come and pick him out. Let him be taken to court and let him really face the force of the law. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.